aciamũre na cirathimagwo. Amen. Niĩ ngũmũthomagira njĩtagwo George Ithũmbi. Ngai aromũrathima. Thank you, George. Mahinda mega maria tũgũkorwo tũkĩigua kiugo kĩa Mwathani. Ke tũrũgame nĩgetha praise and worship ĩtũtongorie na rwĩmbo muoyo wakwa ndakũhe. Sing the beauty of your holiness. We celebrate your faithfulness, O dear Lord. We invite your word, nena nasi Bwana twakuomba. Wewe ndiwe Mungu wetu, Bwana wa mabwana. Kando yako hakuna Mungu mwingine. Wewe ndiwe Mungu ambao umetamalaki na unaishi
ishi milele. Thank you, Lord, for who you are. We worship you. We give you praise. We give you glory. We give you honor. You are our Father. You are our God. Nena nasi Bwana twarira kineno lako. Leke kigogia kukigena handu koro indeshitu. Leke kigogia kukigena handu vingi vituri umwathani. Ndoto wene wegai. Ukari umwathani ututuge na utuike wega. Have your way. Have your way. Speak with us, oh dear Lord. Wakurehera merigo ito ndoto wene wegai. Wene wegai na gutiri uketawe. Winuriwe na uhimitiwe Bwana wa mabwana. Yukeriwinde vitomwego kutugatiri. Deini wari kuwari ya Jesu. Wegane waku mwathani wohaneri no waku. Tukinyihiro kwiruria wega waku. Roho wakai ukiosunyite megwate. Deini wari kuwari ya Jesu. Nitwagutia na twagukumia. Thank you nitwagukumina wega kuwaku. Have your way, dear Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord, for who you are. In the mighty name of Jesus. Father, we worship you, we glorify you. Your way, dear Lord, have your way. Have your way, dear Lord, have your way. Have your way, dear Lord, have your way. Oh, someone waiting, Lord, have your way. Someone's waiting, Lord, have your way. Someone's waiting, Lord, have your way. Oh, Lord, have your. Someone's praying, Lord, have your way. Someone's praying, Lord, have your way. Someone's praying, Lord, have your way. Oh, Lord, have your way. Oguo niguo Mwathani turenda kumbura twi mbere yaku. Niwe twetereire gia na kanya gaku riu miturire-ini itu. Mwathani niwe twetereire riu giuke wiki uria gutari mundu ungi ungika. Merigo iria tukite nayo nyumba-ini yaku Ngai ona gwitanga twakuhotha mbere yaku. Yes. Andu aku niwe metereire, ciana ciaku niwe cicuthiriirie. Lugo. Gioke riu Mwathani ututuge utugi-ini wa kiugo giaku twakuhoya. Amen. O ritwa-ini ria Jesu Kristo mukuri witu. Amen. Tushangilie Bwana kwa makofi, ya ni mwaminifu. Amen, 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 amen. Ngwenda kumugeithia inyuothe thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Tukutendereza ni undu wa aria marugama tageni. Edward Jenga wa Gathigi nirio ritwa riakwa, na nindirakenera Mwathani ni tondu wa kuiguirwo tha niwe na kuhonokio niwe, na ngakena ni tondu ni andongoretie Mwathani na kanyita guoko, na rucini rwa muthi kana miaraho ya muthi niwe gitumi giakwa gia kuina rwimbo, na nigetha ona tuigue mugambo wake. Njirira your neighbor no utubere kirigiriro-ini. Mwere na githungu, you can swim in hope. Ngondorikirie ndagika imwe ni kiwi wi thiini wakio. Ni uritu uriku uraigua ngoro-ini yaku kana meciria-ini maku. Kuri marituheirwo ni muthuri, kuri marituheirwo ni mutumia, kuri aciari marituheirwo ni ciana, kuri ciana iraigua irituheirwo ni aciari, kuri andu maraigua marituheirwo ni bururi, angi makaigua marituheirwo ni murimo, angi makarituheirwo ni mathire ona mathina, angi ni bara me thiini wacio. Ndiuwi uragerera ki uturo-ini waku. List ni address
kũringana na mabataro marĩa wĩ namo, no gatagatĩ-inĩ ka mau mothe nĩ ndoka gũkwĩra you can swim in hope. No ũtubĩre kĩĩrĩgĩrĩro-inĩ. Na hope, kĩrĩkanĩro kĩrĩa twĩtaga NIV, New International Version, kiugo kĩĩrĩgĩrĩro kana hope kĩapiĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu maita 158. 158 times in NIV nĩ ũgũcemania na kiugo gĩkĩ hope. Na kuguo tũkĩaria ũhoro wa gũtubĩra kĩĩrĩgĩrĩro-inĩ, this is a biblical concept. Nĩ ũndũ umanĩte na Ngai mwenyewe. Na kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ mwĩtĩkia ona akĩgera maũndũ-inĩ maritũ agĩe na mwĩhoko, kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ mwĩtĩkia ona akĩgera maũndũ-inĩ mataramũkenia agĩe na kĩĩrĩgĩrĩro, kĩĩrĩgĩrĩro gĩake na confidence yake kana ũmĩrĩru wake ũciaragwo nĩ maũndũ matatũ. Njĩrĩra ũcio mũrigainie, maũndũ nĩ matatũ. Maũndũ nĩ maigana? Ta mwĩre God's character, ta mwĩre God's work na God's word. Maũndũ nĩ maigana? Mũtugo wa Ngai ũcio ũngĩ nĩ wega wa Ngai na kiugo kĩa Ngai. Maũndũ nĩ matatũ. Ta rĩu mũhari ũrĩa twatongorio naguo, call to worship, ĩraria ũhoro wa mũtugo wa Ngai. Nĩ tũthome twĩ hamwe? Tathikĩrĩria, mwandĩki wa Thaburi arenda kuorota nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ ũragera moritũ-inĩ atubĩre kĩĩrĩgĩrĩro-inĩ one na mathĩna. Arenda kuorota mũtugo wa Ngai ũhana atĩa. Na nĩ aroiga wega atĩrĩrĩ, mũtugo wa Ngai nĩ atĩ arĩa othe mana mwĩhoka gũtirĩ ũrĩ waconoka. Uga amen. No nĩ aronania nĩ amaconokaga. Na koiga wega mũno, arĩa maconokaga nĩ arĩa othe magarũrũkaga. Arĩa mokaga kwa Ngai ũmũthĩ moima kuo, ũmũthĩ nĩ mekwĩhokaga Ngai, no rũciũ ningĩ makagarũrũka. Acio kĩrĩa kĩmetereire no gĩconoko. No mwandĩki wa Thaburi ĩno rĩ, nĩ arataũkwo atĩ mũtugo wa Ngai wĩtagwo kwĩhokeka, na kuoguo ũrĩa wothe ũgũtũra mũcũthĩrĩirie one mathĩna-inĩ kũringana na ũrĩa we oĩ nĩ atĩ mũndũ ũcio one na mathĩna, ihinda no rĩgoka na ndagaconoka. Tamakai mwandĩki ũyũ nowe ugĩte handũ hangĩ atĩrĩrĩ, ndarĩ mũnyinyi na ndĩ mũkũrũ na ndirĩ ndona mwĩhoki Ngai atiganĩirio kana mbeũ yake ĩkĩhoya ya kũrĩa. Tondũ mũtugo wa Ngai wĩtagwo kwĩhokeka, ũrĩa wothe ũkĩmwĩhokaga ndagaconoka. Angĩkorwo kĩrĩa ũragerera thĩinĩ waku no ũcũthĩrĩirie wega wa Ngai, ndoka gũkwĩrĩra no ũtubĩre kĩĩrĩgĩrĩro-inĩ tondũ Ngai ndakanareka ũgaconoka. God's character. Number 2, God's work. Psalms 52 verse 9. Tũthome twĩ hamwe. Atĩ nĩ ngũkũgoca hĩndĩ ciothe nĩ tondũ wa ũrĩa we wĩkaga mawĩko ma Ngai. Atĩ na mawĩko ma Ngai, rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩega. God is good and all the time. Nĩ ngwĩraga andũ a first service, mũtino ũrĩa twĩ naguo kanitha no andũ kũgwetaga ciugo mataracithikĩrĩria. Ona mũteti oka haha twamũneka meme ekũmwĩra God is good and all the time. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Ũguo nĩ kuuga atĩa? Te Ngai nĩ mwega ona rĩu ĩna thirĩ. Ona rĩu ĩna thirĩ. Ngai nĩ mwega ona rĩu ndagĩtarĩ aroigire wĩ mũrwaru.
Ngai nĩ mwega. Ona rĩu ũrarigwo kũinũka kũkũ woima. Andũ a Ngai no kuga tugaga kana nĩ tũminaga ũrĩa tugaga. Mwandĩki wa thaburi ĩno oiga atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũũra ngũgoocaga tondũ mawĩko maku hĩndĩ ciothe nĩ mega na we wĩ mwega. Kwĩna heho, Ngai nĩ mwega. Gũtarĩ heho, kwĩ riũa, ũtongete, ũthĩnĩte, ũharĩte. Kiugo kĩa Ngai nakĩo Psalms 119 verse 114. Psalms 119 114 tũthome ithuothe. You are my refuge and my shield. I have put my hope in your word. Arenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa warĩtie, ona ndume tumane ndikagĩa nganja nakĩo. Nĩ ngũtũũra ndĩkĩhokaga. Na kwoguo arenda kwaria ũhoro wa mũtugo wa Ngai nĩ kwĩhokeka. Nature ya Ngai nĩ atĩ nĩ mwega hĩndĩ ciothe, na kiugo gĩake ndangĩgĩkararia, akĩgĩgũgĩhingia we nĩ mwĩhokeku. Maũndũ macio matatũ rĩ, mũtugo wa Ngai, kiugo kĩa Ngai na nature ĩyo ya Ngai. Maũndũ maya matatũ, kiugo kĩa Ngai, mũtugo wa Ngai na wega wa Ngai. Maũndũ maya matatũ no matũme mũndũ ũragerera moritũ-inĩ maciare rĩu kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ ũcio atubĩre kĩĩrĩgĩrĩro-inĩ. Njĩtĩkĩria ngwĩre maũndũ maigana ũna mangĩtũma wĩrĩgĩrĩre Ngai ona ũkĩgeragĩra marĩa mothe ũragerera, itanakũhe kamweke ga kũhoya wĩhokete maũndũ macio. Ĩra ũcio mũrigainie. Number 1, mwĩre God is good. We never have to question God's motive or methods. God cannot work outside his nature. Nature ya Ngai ni atĩ nĩ mwega. Rĩũmba rĩa Ngai ni atĩ we nĩ mwega. Na ona kũngĩkinya nĩ etĩkĩrĩtie maũndũ we ũtarona ta me mega magũkore. Hear this. His nature is that he is good. And he cannot work outside his nature. Nikio tũngĩhota kũmwĩhoka ona twĩna mathĩna tondũ wa kũririkana ona tondũ ngoretwo nĩ maya mangorete, Ngai no mwega. Kwoguo ngiuga God is good all the time, na ngiuga all the time God is good, nĩ kuga atĩrĩrĩ, no hote kwĩhoka Ngai ona etĩkĩrĩtie maũndũ itarona ta me mega makinyĩrĩre ũtũũro wakwa, kĩhiko gĩakwa, ciana ciakwa, ũgima wakwa wa mwĩrĩ, finances ciakwa, ona ngoretwo nĩ maũndũ maroneka ta matarĩ mega rĩ, he ũndũ ũmwe batiĩ kũririkana atĩ Ngai ũyũ nĩ mwega, rĩũmba rĩake nĩ rĩega, ekaga maũndũ o mega, na gũtirĩ hĩndĩ angĩhota gwĩka ũndũ wĩ nja ya ũrĩa we ahana. Uga amen. Lamentation, ifuku ya Masakaya, Lamentation. Tusome pamoja. Nonye ndio lirikane mwandĩki wa ifuku ya Masakaya, Jeremia mwenyewe akiratha atĩ itũũra rĩa Juda nĩ rĩkahithũkĩrwo na hunjia maheni magokaga kuga gũtingĩthiĩ ũguo. Ngai agĩkinyia o ũrĩa arĩtie na kanua ka Jeremia. Jeremia rĩrĩa guokire gũcinwo itũũra arĩ muohe njera, nĩ tondũ mũthamaki ũrĩa wathamakaga ndendaga kũigua ũrĩa Jeremia arahunjia. Hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa marĩ na hinya matwarirwo ithamĩrio, hekaru ĩgĩcinwo na itũũra rĩgĩtiga rĩacinwo, Jeremia tũramũkora mahiga-inĩ marĩa mamomokete ma itũũra agĩcakaĩra itũũra rĩa Jerusalem. No tathikĩrĩria icigo iria aroiga atĩ nĩ wega gweterera Ngai ongirĩrĩirie, na Ngai akoragwo e mwega hĩndĩ ciothe kũrĩ arĩa mamwĩhokaga. Ũrĩa ũraria ciugo ici araria kiugaga itũũra nĩ icine,
andå nä matwarĩtwo ithamĩrio no kĩĩrĩgĩrĩro gĩake no aroiga atĩrĩrĩ Ngai akoragwo arĩ o mwega kũrĩ arĩa othe mamũrĩgagĩrĩra na magĩaga na mwĩhoko nake. This is the context of this text. Atĩ ũrĩa arandĩka agĩcakaĩra itũũra rĩmomoretwo na andũ magatwarwo ithamĩrio. Mũndũ wa Ngai ũtũũro waku ũhĩtanĩte nginya ha? Tamaka no wĩnyitithanie na Jeremia na mwetereire ũguo mũkirĩte. Nĩkĩ kĩratũma oige nĩ wega gweterera Ngai mũndũ akirĩte? Kwĩ hĩndĩ mũndũ agaga mĩario, kwĩ hĩndĩ ciugo cithiraga, kwĩ hĩndĩ ndeto ikoragwo no ciaku itũũro karigwo wĩ ũkuga atĩa tondũ na harĩa wahĩtũka no ciaku irario. Nĩkĩo Jeremia aroiga atĩrĩrĩ, it is good to wait quietly for the salvation of the Lord. Tamaka nĩ gũcine andũ nĩ atahe no he ũndũ ũmwe Jeremia aramenya, tamaka Ngai no agaka rĩngĩ itũũra rĩrĩ. Tamaka Ngai no agacokia rĩngĩ atũũri a itũũra rĩrĩ. Na nĩkĩo aroiga ngũgĩkirĩra ki ngĩeterere o Ngai. Mwĩrĩ ũcio mũrigainie eterera Ngai ũkirĩte. No aroka acio mamwĩhokaga na mamwĩrĩgagĩrĩra. He is good na no agoka gwĩka wega acio mamwetagĩrĩra. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Jeremia arenda kuga rĩrĩa bũrũri ũyũ ũratũrĩte andũ Ngai ararĩ mwega. Rĩu matwarĩtwo ithamĩrio ona itũũra rĩgacinwo tondũ Ngai ũyũ no mwega na ndangĩ act outside his nature. Ngũthiĩ na mbere na kũmweterera ngirĩrĩirie. Number 2, mwĩre God is faithful. Mwĩre God is faithful. Ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, in a broken promises, in a broken world, God's character still holds fast. Nĩngũririkanagia andũ a first service, ndiũĩ nĩ aigana megũkũ makorereire tũkĩandĩka marũa ma wendo. Down memory lane. No andĩkaga marũa ma wendo? Hujui hiyo. Hiyo hujui wewe. Kevo? Hiyo hujui. Twekoraga tukiandika nginya na tugatukania bairo. Introduction blue, paragraph wege black, na guko miena-inĩ tugacora tũmahũa twa redi, tugacoka tũgĩcaina harĩa thĩ ugacora gakoro wega ũguo kaũndũ na kamũguĩ gatũrĩte ngoro. Tugacoka ũtanatuma mbahaca ũkoyaga spray ũgathiĩ ũgatwara posta yaninaga ndagĩka cigana ĩngĩgakinyia marũa kũrĩa ũrenda mathiĩ. Nĩ ũrona gweterera kũu na atĩ rĩu atĩ ona nĩ kũrĩ mandĩkanagĩra nginya me kanitha-inĩ atĩ mũndũ haha mbere akandĩkĩra ũngĩ harĩa mbere, mwĩ haha no me marũa-inĩ marandĩkanĩra. Rĩu etagĩrĩra ndũĩ kana nĩ makinyire. Orokĩhĩtia one TV-inĩ ũkĩrwo atĩ mbura ũrĩa yurĩte anga kũna rĩngĩ kũrĩa arĩ ũrĩa ũratũmĩra nĩkuo kũrerwo ndaraca nĩ nduĩku. Ta makandũ makandĩkanĩra maũndũ macio mothe ma kwendana, no ihinda rĩtarĩ inene rĩ magatihania ngoro. Betrayal. Kũrĩ andũ moete Ngai ta andũ a thĩ ĩno na mageciria Ngai no amabitray ũrĩa o mana betrayal. Gũkire kanitha ũmũthĩ na ndĩrarĩria mũndũ ũkĩte na kĩronda gĩa gũtihio nĩ mũrata. Mũrata ũregire kũrũgama nake ũrĩa angĩreciririe. Gũkĩte mũtumia ũmenyete mũthuri na mpango wa kando. Gũkĩte mũthuri ũmenyete mũtumia wake na mpango wa kando. Gũkĩte andũ mena ngoro itihĩtio na mageciria onake Ngai akinyĩte hau level ya kwaga kwĩhokeka. Our God is a faithful God and his character holds fast. Atĩ we nĩ egũtũũra mwĩhokeku. Na nĩkĩo Joshua chapter 24 23:14. Joshua 23:14. Ta nĩ tũthome ithuothe na ihenya.
Joshua arorete gukua na atanakua nĩeta athuri atongoria a Isiraeli. Ici nĩ ciugo cia mũico cia Joshua atanakua, na aramera wega atĩrĩrĩ, now I'm about to go the way of all the earth. You know with all your heart and soul that not one of all the good promises the Lord your God gave you has, every promise has been, not one. Tiga kuringithania Ngai na muthuri guo. Tiga kuringithania Ngai na mutumia waku. Tiga kuringithania Ngai na mwendu acio ugaga ni wendete na ugacoka ugakora ni akuhenagia, ni akubangagira maundu utariho. Tiga gutua Ngai uguo niguo ahana. Yuyu mundu wina uira wa uturo wothe. Joshua rera atongoria a Isiraeli, nĩ mũĩ inyuĩ na ngoro cianyu na maroho manyu atĩ gũtirĩ kĩĩranĩro na kĩmwe Ngai anamwĩrĩra atari ahingia ona kimwe. Arenda kumera atiriri, wona ndakua ri na ndathie kuria maithe maitu mathire ri, ndamutigira kwihokeka kwa Ngai muture murumagia kiugo giake, tondu gutiri undu ona umwe akamwirira amuhenie na age kuhingia. Uga ameni. Utihitio ngoro ni andu aigana magite kwihokeka. Tiga gwiciria Ngai uguo niguo ahana. Ngai waku ni mwihokeku. Joshua roiga gutiri kiugo na kimwe Ngai agire kuhingia. Amen. Mwere number 3. God never leaves us nor forsake us. Ngai ndagatutiganiria. Ngai uyu aturage mwihokeku, na maheni maria muno saitani endaga mu Kristiano maigire ngoro-ini yake ni gwiciria ati Ngai ni amutiganirie. Tani ugacuthiriria andu aingi me mathina-ini, meiguagira tha kuona gutirikwo, kuona gutiganirio, ni matiganirio ni andu, ona mageciria nginya ona Ngai ni amatiganirie. Ndiroka gukwira undu wa gukumakia, kiugo kia Ngai ni ugithomaga, no ni uregaga kurikiria wega ni atia kiroiga. Tamakati ona hindi iria maundu mataragukenia magukinyiriire, Ngai uyu akoragwo agikwira ndi hamwe nawe. Ngoprovere Ngai hamwe nawe. Ona tondu wina mathina mau mothe itaramenya no we ni uramamenya. Ngoprovere undu umwe wa gutuma umenye Ngai hamwe nawe. Nikio umothe wi muoyo. Nikio wi muoyo. Uhoro wa muoyo ni wa Mwathani Jesu togemo kaerama niegoto. Nioguo wewe muoyo tondu Ngai ni atumite ukorwo wikuo. Ndagutiganiirie, na nikio mathina mau ugereire matakuragite. Nikio ruo ruu wina ruo ngoro rutari rurakuringa rugakurekia, tondu tha cia Ngai no cio ikunyitiriire, tondu ndari aragutiganiria. Isaiah 43:1 and 2. Isaiah 43 muhari wa mbere na wa keri. Haraka tusome. Ndienda gugathoma kiugo kia Ngai no getha uthome. Tathikagiriria ikiugo kia Ngai kiroiga atia. Oiga atiriri ati ndugetigire ndi hamwe nawe. Tathikiriria ati ngugwetete ngakumenya na undu wa kugweta na ritwa riaku. Tamakabayo ni uyu ni Ngai. Ngai akienda kwaria uhoro waku ti kwirirwo eragirwo ni andu ati we wiu. Kiugo giki kioiga atiriri, fear not, for I have redeemed you. I have summoned you by name. Ngai akiaria ndeto ciakwa ndaragia uhoro wa mutungatiri wa Kangemi. Aragia uhoro wa mundu witagwo Edward Njenga wa Gathigi. Anjui na ritwa.
niĩ ndirĩ stranger kũrĩ Ngai, we ndũrĩ stranger kũrĩ Ngai, akũgwetaga na rĩtwa rĩaku. Agacoka ningĩ akaiga atĩrĩrĩ, we wakwa, you are mine. Akũgweta na rĩtwa, acoka oiga we wakwa. Ũyũ nĩ Ngai na rĩtwa, ũyũ nĩ Ngai na ũndũ warĩ kũkũmenya atĩ we wake. Nĩ arutĩte thogora nĩ ũndũ waku. He owns you. Na koguo rĩu ningĩ ũtanathiĩ verse ĩyo ĩngĩ atĩ ona ũngĩkagerera maĩ-inĩ maingĩ ndikareka makũrindũranie, ũngĩkagerera mwaki-inĩ ndikareka ũcinwo nĩguo, tondũ ndĩ hamwe nawe. Ngai ũtangĩgũtirika, Ngai ũkũnyitaga na guoko tondũ nĩ akũĩ. Rĩu koguo ruo ruothe ũragerera, ndũgecirie nĩ mũndũ ũngĩ ũgũthiĩ kũmenyithia Ngai kĩrĩa ũragerera. Akũĩ na rĩtwa, akoiga wĩ wakwa, na mwaki-inĩ ũcio ũragerera agakwĩra atĩrĩrĩ, ndũrĩ wiki, ndĩ hamwe nawe. Ruo-inĩ rũu na tondũ ũraigua ta rũngĩkũraga, arakwĩra ndĩ hamwe nawe, ngũĩ na rĩtwa. Ngai arenda gũkwĩra specifically, he understands every detail of your circumstances. Every detail. Watuwe wa gũthiĩ kwĩra mũthuri waku, mũtumia kwĩra Ngai atĩ mũthuri nĩ arombanire, anga aronirwo naũ, angekaga, thikĩrĩria, akũĩ na gũkũgweta na rĩtwa, meaning akũĩ ũgĩkoma, ũgĩũkĩra, kĩrĩa ũragerera, merirĩria ma ngoro yaku, macio mothe nĩ oĩ. Uga amen. Ũcio ũngĩ nĩ atĩ, God always hear your prayer. Ngai nĩ aiguaga mahoya maku. Mũgambo waku ona wĩ mũceke, mũgambo waku ona wĩ mũhoreru, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ mbere ya Ngai na ũndũ wa wĩtĩkio ũmũhoe, no ũhote gũtubĩra kĩĩrĩgĩrĩro-inĩ na ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ atĩ we nĩ aiguaga mahoya maku. Psalms 34:15, Psalms 34:15, nĩ aiguaga mahoya maku. Thoma na hinya. Tuthome rĩngĩ tondũ kwĩ mũndũ woiga eyes na nĩ ears. Tamaka Ngai nĩ eharĩirie nginya rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũka gũthikĩrĩria mũgambo waku, ũkĩmwĩra nĩkĩ kĩu gĩgũthĩnĩtie. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma, nĩ tũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Andũ a Ngai, wĩtĩkio waku rĩrĩa wambatĩria na waũrehe gĩtũmi-inĩ kĩa Ngai, kwĩhoka Ngai na gwĩtĩkia Ngai, nĩ wega ũmenye Ngai ũyũ nĩ athikagĩrĩria mũgambo waku, na koguo arabatara tu o wambararie wĩtĩkio, ũmũgwetere kĩu ũragerera, kĩĩrĩgĩrĩro kĩu ũtarĩ nakĩo no ũhote gũtubĩra rĩu kĩĩrĩgĩrĩro-inĩ na wĩre Ngai, nĩ njũĩ ingĩgũthaitha nĩ ũnjiguaga. Wangũnjirire mwagĩteithio na akiuga, niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, ndakũthoya ndĩnyihĩtie, Baba nĩ ũnjiguaga, niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, ndakũhoya ndĩnyihĩtie, Baba nĩ ũnjiguaga. Titus 3:4 and 5, Titus 3:4 and 5, finally, kĩndũ kĩngĩtũma ũtubĩre mwĩhoko-inĩ na kĩĩrĩgĩrĩro-inĩ. Titus chapter 3 verse 4 and 5. Tusome pamoja. Kũrĩ andũ aingĩ meciragia atĩ no ma-earn ũhonokio wao nĩ ũndũ wa performance yao mbere ya Ngai.
the love of God is not based on your performance. Aroiga wega muno ati ithuĩ tũtiahonokirio nĩ tondũ ũrĩa twarĩ ega, no nĩ twahonokirio nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Ndĩrenda kuga atĩa? Ona rĩrĩa wĩhĩtie, ona rĩrĩa ũtakinyanĩire mbere ya Ngai, gũtirĩ ũndũ we ũngĩtũma wendo wa Ngai kũrĩ we ũnyihanyihe. Na koguo we ona gũtirĩ ningĩ ũndũ ũngĩka atĩ nĩgetha wendo wa Ngai wambambatĩre akwende makĩria gũkĩra ũrĩa gũkwendete. Oigĩte wega mũno, na ithuĩ rĩrĩa twarĩ ehia, Ngai nĩguo atwendire. Atwendire rĩrĩa twarĩ ehia. Gũtirĩ ũndũ wekĩte nĩgetha ahote gũkwenda. Angĩgĩkorwo akwendete wĩ mwĩhia rĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩ ũreciria no ũhote gwĩka nĩgetha atĩ akwendete makĩria? We don't earn God's love based on performance. Na nĩguo mũndũ ũrĩa Titus arenda tũmenye atĩ ithuĩ twendetwo nĩ Ngai o ũguo tũhana. Na koguo nginya ona rĩrĩa tũrĩte njĩra cia Ngai, ona rĩrĩa tũngĩciria marĩa maratũkora nĩ tondũ wa waganu witũ, we can swim in hope nĩ ũndũ wa kũmenya ona rĩrĩa twarĩ ehia nĩ atwendire na akĩruta mũriũ wake wa mũmwe, nĩkĩo tũngĩtwo ciana cia Ngai. Ĩ nĩ ndĩranyitwo? Ta maka ndũrĩ kaũndũ ũngĩka Ngai akũmenamene, na gũtirĩ kaũndũ ũngĩka Ngai akwendende. Korwo kĩu nĩ Gĩkũyũ. Na nĩkĩo nginya na mũini wa rwĩmbo akuga wega mũno, wega wakwa ndũigaine, kĩeha na maithori tingĩhingia watho. Wega wakwa ndũigaine gũtũma niĩ honoke. Koguo gũtirĩ ũndũ ingĩka atĩ Ngai anyende makĩria ya ũrĩa nyendete. Ta maka anyendete ũguo ndĩ, ona rĩrĩa ndĩrĩmũhĩtĩria, wendo wake ndũrĩbunguthĩka atĩ ũnyihanyihe. Ngai ndahana mũndũ. Andũ mendaga mũndũ na matĩrĩria ta mĩthenya ya thoko. Mũthenya nĩegũthekaga nawe, mwatigana wega, rũciũ ndarenda gũkuona. Ũngĩciria nĩ kĩndũ ũramenya. Ngai ũguo tiguo ahana. We ũhana ũguo akwendire ũrĩa mehia-inĩ, agĩgũkuĩra, gũtirĩ ũndũ ũngĩka mbere yake atĩ akwende makĩria. No gĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma ũmenye ona wĩ moritũ-inĩ, ũngĩtubĩra kĩĩrĩgĩrĩro-inĩ no arĩkwamũkĩra. Ta maka ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũrabatara gwĩka atĩ nĩgetha akwende, nĩ akwendete. Full stop. Ũrabatara o wĩtĩkio. Rũgama na igũrũ. Aiguaga nginya mũgambo waku. Heherera Ngai na mũgambo ũcio, mwĩre ibataro rĩaku, mwĩre ũndũ ũcio ũkũritũhĩire. Tubĩra kĩĩrĩgĩrĩro-inĩ ũmenye Ngai ũyũ arĩ oho, nĩ mwega hĩndĩ ciothe, ndakehera mũtugo-inĩ wake. He is good all the time, and all the time he is good. Etagwo Ngai, mwĩtĩkie, mwĩhoke, mwĩrĩgĩrĩre. Haha hamwe nawe, akĩenda gũkuĩra mũrigo waku. You can swim in hope. Why? Because of his character, his work, and his word. He is a faithful God. Ũrĩa wothe aneranĩra atũraga hingagia. Whisper 1 minute that need before the Lord as we bring it to cross. Ndũgecirie Ngai ahana mũthuri waku kana mũtumia waku. Ndũgecirie Ngai ahana andũ arĩa makũmenete na arĩa maragũkĩrĩra. Ngai ũyũ ena ũtiganu, ndahana andũ acio. We nĩ Ngai mwega, we nĩ Ngai mũtugi. Mwĩhoke, mwĩrĩgĩrĩre. Bararia moko maku na igũrũ mbere ya Ngai. Moko maya nĩwe wambarĩrĩrio Mwathani, na gũtirĩ wambararia moko Mwathani ũtarataũkwo nĩ kĩrĩa thĩinĩ wakĩo. Nĩwe ndehokera ciana ciaku, wewe arĩirio ũhoro waku nĩ Joshua, na akiuga gũtirĩ kĩĩranĩro na kĩmwe weranĩire ũtahingirie. Moko maya mambarario nĩgetha Mwathani ona kĩrĩa andũ aku maragerera moige, God is good all the time, and all the time God is good.
kwihokeka gwaku nĩ kũnene kũrĩ ndungata ici ihoria moko maya mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro reke andũ aku magatubĩre kĩĩrĩgĩrĩro-inĩ tondũ we nĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Celebrate the Lord in Jesus name, in Jesus name, amen. Ndĩrero he mũndũ uma na igongona rĩa ngatho na rĩtinanĩrĩrwo koguo ngĩheana kĩrathimo na umoro haha. Very good. We wiki? You alone? Very good. Ndungata ĩno Mwathani nĩ ũmĩũĩ na nĩ kwenda gũkinya igongona rĩa ngatho mbere yaku Mwathani. Thengio nĩ tondũ ũrĩa wĩkĩte ũtugi-inĩ na muoyo-inĩ wake Ngai na nĩgetha aigue nĩ kwenda gũkinya mbere yaku anĩrĩre atĩ nĩ ũmwĩkĩte wega. Yũkia igongona rĩake rĩa ngatho na Mwathani ũmũrathime we na nyũmba yake na mabataro-inĩ make Ngai ũmũririkane. Tonda mũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twasema asante, oh twasema asante, oh twasema asante, ewe Mungu wetu, pokea sifa zetu Bwana, pokea pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wetu, nĩtũigane wega, nĩtũigane nĩtũigane gũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ na wa gĩkombe gĩa cai kĩngĩnyuanĩrwo twakĩamũkĩra na ngatho na thengio nĩ tondũ wa gũtuonera na warĩa magĩte ũromaririkana toguo watũririkana nakĩo kĩu tũhete tũhũthĩre Mwathani gĩkĩamũre nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ nayo mĩĩrĩ itũ tũteithie tũmĩamũre nĩ ũndũ wa ũtungata waku. Na rĩu thiĩi na thayũ, ndamũneana kũrĩ tha cia Ngai na wega wake. Ngai aromũrathima, Ngai aromũmenyagĩrĩra na mũgitagĩre, Ngai arotũmaga ũthiũ wake ũmwarĩre, na nĩgetha thayũ ũcio wa Ngai ũteithũrage maũndũ ngoro-inĩ cianyu, na nĩgetha mũmenye no mũhote gũtubĩra kĩĩrĩgĩrĩro-inĩ nĩ ũndũ wa mũtugo wa Ngai, nĩ ũndũ wa mawĩko ma Ngai, na nĩ ũndũ ningĩ wa kiugo kĩa Ngai. Thiĩi mũkamwende na mũmwĩhoke ũcio ũtagarũrũkaga tondũ mũtugo wake etagwo kwĩhokeka. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru kiumagaranie na inyuĩ mũkiumagara na nĩ kuma rĩu nginya ningĩ tene ona tene. Amen. Mugena kiumi